Tuikareti. Mother Niagosho. Mother Niagosho Rege. Okay, our dim ekugaga, ohoroa, tweba hida inemamo isho. Kogo nekyo tuwa tweri rikania, ohoroa Zakaria, that chapter 2, the whole chapter. Na hau neho tuwa dhomero wa egania dhomeito, tuwa nio alea maruta gawera na agai. Kana ulea ritogi uga goku adua moko. Ari ari makorago makiruta wiro ria ngai endaga ukinyanire na ni araika ake riu twaririkanio uria mathimaga itura riu no riu makirwo itura uria rigakoro rina warie na uria ritari na thingo riu kwoguo ni ngai waragi horo wa itura riri na tugakimenya otoguo aragiria ndungata ciake rĩu mahinda-inĩ maya nĩ ithuĩ tũrarĩrio ũhoro wa itũũra rĩu na itũũra rĩrĩa rĩ ritũ tũngiuga nĩ ũhoro wa itũũra rĩrĩa tũramenya rĩa Jerusalemu njerũ na rĩu nĩrĩo tondũ nĩ tũraria ũhoro wa mahinda ma mũico rĩu nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩcũthĩrĩria mũno na kũmenya ũrĩa tũrarĩharĩria na maũndũ marĩa tũreka nĩ tondũ o mwe witũ rĩu twĩ mũgũkũ mũhuro wa riũa nĩ ũkoragwo ũkĩregera maũndũ-inĩ maku mawĩra-inĩ maku nĩ tũkoragwo tũkĩregera gũkũ thĩ tũkona gũkũ ta tũtakaima wona mũndũ mĩhango-inĩ yake ta rĩu tuge kwa mũhano hĩndĩ ĩno tũratuĩkĩte a gũcokio mĩciĩ-inĩ tũracoketio mĩciĩ-inĩ tondũ ona tuoka no tũrabangĩra ngai mathaa ona tuoka tũtirĩ na mahinda ma ngai no rĩu tũracokio mũciĩ ngai atuonithie yani tũkorwo tũkĩmũiga mbere tũmenye ngoro citũ nĩcio hekarũ yake na nĩgetha tũkorwo twĩharĩrĩtie ũhoro wa gũcoka gwake ngĩaria ũhoro wa mahinda maya tũrĩ ta rĩu ngiuga COVID ũguo ĩrokire ona akorwo nĩ andũ maturĩte matiahotire gũtura ndawa ngai nowe ũratuĩkire wa gũtũhonia na no arathiĩ na mbere na gũtũhonia no njuge no arathiĩ na mbere na gũtũhonia tondũ nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra nĩ njuĩ no wĩtĩkio wa ũmwe witũ ona akorwo gwakĩrwo ũhoro wa cukuru rĩngĩ aciari nĩ tũraigua ta tũngĩrega na ciana no nĩ tũramenya nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo rĩu ngiuga ũhoro ũcio nĩ atĩ o ũmwe witũ nĩ ararigagwo ũrĩa tũngĩka tũkwĩhoka ũũ ta rĩu ningĩ ona ningĩ marĩkĩrĩrio mohoro ũyũ ũkaigua nĩ gũkũgĩa na vaccine na weyo bado ĩrĩ ona thĩna tondũ ti ya mũrimũ ũyũ kwoguo ũkona no twĩrehererie ningĩ thĩna ũngĩ mũnene tũkiuga atĩ nĩ kwĩgitĩra kwoguo nĩ twĩtongoragia tũkegwatĩra thĩ na tũgakorwo na mĩbango mĩingĩ ta rĩu ona gĩtũmi kĩa tuge ĩthondekwo yani mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthondekwo nĩ ũtuĩke wa kũataki ta US tũgĩthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na nĩgetha ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩkuo ndagatuĩke wa gũcoka rĩu ĩgakorwo atĩ ũthũ ũcio nĩguo ũrathondekerwo weapon na ta rĩu nĩ tuoranagia nginya mũciĩ tũkaiga atĩrĩrĩ matharaita marĩa tũthondekete na marĩa mahetũkaga rĩrĩa kwĩna wĩra yani kwĩna mũthenya wa tuge wa ĩtagwo atĩa mũthenya wa thigũkũ ũguo is it tuge njamũhũri kana mĩthenya ta ĩyo na nduona kĩrĩa weapons iria ihetũkaga na thigari tuoragia indo icio rĩu no citũteithie ta rĩu COVID nĩ yũkire tũhingĩrĩte mĩciĩ ma weapon ta macio matingĩtũteithia rĩu ũkona atĩ rĩu tuge ta China rĩu magatũkorwo nĩ megũthondeka weapon ya no yambire kũmaatakio ona akorwo nĩ yatuĩkire ya kũhunja thĩ yothe nĩ yambire kũmaataki na rĩu ũkona nĩ gũkorwo atĩ nĩ monete mena hinya matuĩke a gũkorwo nĩ mekũrũa na thũ cia ũrĩa wothe mangĩenda no rĩu haha ngai nĩ aratuonirie atĩ tondũ ngai nĩ atwendete o we wiki nowe tũracokire gũkaĩra o we wiki nowe ũratũheire ndawa ya kũhonia tondũ o ũmwe witũ tũraikara tũkĩhoyaga mũno na tũkĩgitagĩra ũrĩa twagĩrĩirwo tũrerwo twĩgitĩre kwoguo ũkona atĩ nĩ tuonaga ta twakinyire thĩ no rĩu no tũrũe na thũ citũ ũrĩa tũngĩenda na no twagĩrie andũ bata
no riu haha nituraririkania ati hena giikaro tugatura na nikio haha turona araika ya mwathani magituika guthima na maragithima nao makero ati ona gitingithimika ni itura inene na itura riri tura riatuika aria kuharirio ni ukona ati ithu twina mihango meingi tariu ona tukiuga riria twatumirwo mecie tukuga gukorwo tukihaririria horo wa gucoka kwa mathani maundu macio tutirari namo maingi ni kuria biashara irathi atia mawira marathi atia bururi urathi atia siasa irathi atia no riu ukona mahinda maya ni turacokirio thi tuge gutiri undu wikikaga ngai atoe na undu wothe reke tukora tugaga reke turore positive yaguo tukirora positive yaguo ni tura andu aingi ni turacokereire ngai andu aingi ni turathomire kiugo kia ngai andu aitu andu aingi ni turatwikire akumenya ngai no no nene wake ngai ni aratwikire wa kwaria na araiga ati ndangiturehera kindu ta giki na ni atwendete no undu uria aratucokaniririe aratwiraga kaingi kaingi ni gutwira tumucokerere na twirire mwathani agocwo koguo ati ona tukirehagira maundu na tukibangaga ta gugututakaima tukarwa na thu citu tugekaga maundu ma kunina na ona kwaganira bata ukona ringi mutwaranite na mundu ringi ni murataguo ni uthire ni munoganirie bona sifiwe bona sifiwe ati ndurenda kumuona ona ndurona wira wake ona ndurona kiheo giake riu tukaririkanio ati kiugo giki kia ngai tariu tukirora Zakaria hau mbere he muraika ungi wari na hea inya no ati hea icio ciari cia kunina kana cia yani kiheo kirio hetwo ugakorwo ni urakirio o hario ri bona sifiwe sana bona sifiwe tariu gikomenti toguo twatangathirwo kwina ithurano hutie uhoro ucio muthi ati ugakorwo ati ni wathurwo na gikeno na ni wathurirwo gitikiu no hehea ikwambarara nigetha igukirie ndugatuike wa kuruta wira ucio bona sifiwe uikare ukimenyaga ati uhoro uyu wa kurutira ngai wira ukiuga ni gukirio tiwe wethura ni ngai wa guthura na ni ngai ugukuthura koguo ona hindi iria hea ikwambarara miena yani miena yothe ya thi miena ena ya thi ugakorwo ukimenya ndurarwa na mundu ucio uroka hari we ruta wira waku nginya ndagika ya muthia bona sifiwe sana ati watuika wa kuingira wira muthenya wa muthi umenye ati thu ni cia no nginya cikwambarara na citikwambarara irio towi ikwambarara iria uwi cia district yaku angi ni anyu angi ona ti anyu no ni ukuigua mena maundu ma gukuhuhura na gugucokia na thutha koguo umenye ni ngai ugwitite na ni ngai uraguthura ta riu fast for ekugaga ati ekuga na gikuyu Jehova ekuga u ukai ukai uramume bururi wa mwena wa gathigathini ni gukorwo ndi muhare ndimuharaganiirie miena yothe mietha yothe ina iria yumaga huho cia iguru uguo niguo Jehova Ngai ekuga riu tukorwo tukimenya ati riu twigukumuhuro wa riua ona itura ritu rikiharirio umenye ni ugukorwo na mbara na mahinda maya ni ukeru uraririkanio we muthure we muhonoku we umenye ati uthurirwo itura riho na ndugutuika wa kumenya ati ni muthuri kana ni mutumia kana ni mwana kana ni neighbor kana ni no urakwataki ni undu wa wira uria we thiini waku ni umenye ati thino ni ukehera na ni wira uriku urarutira ngai bona sifiwe we uria ni wira uriku ndirarutira ngai ni tondu toguo tweririkania ati murimu uyu wita weapon umenye onawe riria wamurirwo utungata uria wi mbere yaku no gukorwo na mundu ugugothugundira maundu ari kwaragiriria uru ringi ona magagukinyira ndukana make umenye ati ngai niwe urakumiriria ta riu first 10 yatwira ati we mwari wa Zayuni anirira na ukene nigukorwo nindiroka gutura gatagati-ini kanyu uguo niguo Jehova Ngai ekuga riu umenye wira uria wamurirwo ngai niwe urakwira ukene
ate ona waigua ni uraikirio migwi kana ni miti kana ni mahiga ngai ndarakwira maundu maingi ati wanjie kwithikiriria ruo kana uthikiririe kiundu kiria waikirio bonus fie sana ngai arakwira ukene ni tondu ni aguka guikarania hamwe nawe rugenda ruru tureririkania ati togwo turaririkane mahinda maya ma muiso umenye ati ngai arakwira ukene tondu ni urakuhonokirie na thabari no ndurathie wiika murathie hamwe nake kwoguo ni haku ukoro na kwiikira hinya na kwirugamia na hario uria siria ukihura bara ciaku we mwene ati uria andu maraiga kurathie kana kurerwo we umenye ni kurugama na gukena na ni ngai ugukorwo hamwe nawe na ni gutwarana nawe witikio cio waku uti uwekirite ngu uwekirite hinya wakane utuike wa kurutanira wira kiheo kiria wina kio ukorwo kimenya ati kiheo kiu nikio ukatuika wa kurihwo na ukarihwo nakio kiria uri urutagira ngai wira na naguo kana we mwarimu kana ni kuruga rugaga kana ni gutherio theragia kana ni mawira matiganite kana o uria we withini waku na ngikoro nduwe wagirwo ni kuria ngai ni wira uriku bana sifiwe sana bana sifiwe ate unigetha umenye ati tondu twi mahinda maya ma muthia ri ni ati ajagirwo gukorwo ngika ni wira uriku withini wakwa tari ni tuona yuthi haha mena iheo ni merega ngara wega kwoguo tutuike akuma support kumahoera na nigetha matuike aguthi na mbere na gukuria iheo ciao tondu riu uguo mareka ni ngai maratuika mataraconokera bona asifie sana matiraconokera ngai wao matiraconokera nginya aciari ni maramenya ati ni nigwitwo njititwo na ni ngarihwo ndiwika na ti muciari wakwa kaiga ni ainire kana ndainire we uguore uregangara ta wigangarire ngai bona asifie sana ati we ngai araturirikania ati ukene kwoguo kiria gitumaga ukene ni ugocaga ngai ni uthomaga kiugo giake ukaiguo kenete riu maundu ta macio ugakorwo ukimeka thini wa nyumba yaku na hamwe na ciana ciaku na kuma encourage gukorwo makiumira wira ini wa ngai ge tukiririkania that 11 ikaiga menya ucio ri ndurire nyingi ni ikanyiti thanio na Jehova na ni maga tuika andu akwa gatura gatagateini kanyu na ni muga ni mukamenya ati Jehova mwene hinya wothe niwe undumite kuri inyue bwana asifiwe sana ati haha giuga Zakaria akiuga ni Jehova ni kiugo araiga kiugo kiria ngai amutumite riu ona ni nawe tumenye ati utungata uria tukuruta mahinda maya ma muiso ugakorwo tugakorwo tukimenya ni ngai ututumite tugakorwo ati tukimenya ati thino tutikuregera kuo kana kuonania ta tutaga kuma ni kuikara hindi ciothe tukiuragia atiriri ngai aranyona atia iguru ria uria ndireka ni wira uriku ndiraruta ngatuika wa kugocithia ngai bwana asifiwe mwathani agocwo ati ngakorwo ni ndireririkania niye ati guku thi ni ndiratuika wa gukwehera kaundu karia kiheo kiria ngai ahete ngakorwo ngimenya ati ndirakirutithia wira nigetha ngai atuike wa kugocwo ta riu ni twiragwo uhoro wa itura riu New Jerusalem iri egoka ihariririo uria tuthoma thiini wa Revelation 21 tukerwa itura riu uria riharirĩtio na tukerwa ati we okorwo uikaraga ugicuka andu ukihura andu ugiukirira andu umenye material ciaku uracitumaku urastuma gwi saitani tondu ni tuwi kwi new heaven na ni kuri hell kwi real heaven na ni kuri real hell riu umenye ati utungata uria uratungata ngai wa uratungata mahinda maya ma muthia ri uratungata muthamaki uriku bona asifiwe sana ni andu ariku uracuka ni andu ariku urokirira ni wira uriku uragira kiene bona asifiwe sana bwathani agocwo riu tumenye ati mahinda maya ma muiso umenye ati ni matirio uratuma kuma riu guthi na mbere umenye ni matirio uritumaga ati ugakorwo ukimenya ni ndi ukiragia tene na ko ni thakenda ngehe mathaa meri ngethaithanira nigetha haririe
guo ya kihikanio bona asifye sana tondu turamenya guo ya kihikanio gikona iroro muhikania ndangimikira no amitigire mucie kumenyeka ihenya kuria angigurirwe ngina fiti na tondu ni gisonoko bona asifye sana riu ona ithu tumenya ati kaundu gothe tureka na twikaga na nituiyuwi gatumaga tugocithie ngoma nitutigane nako bona asifye sana mwathani agocwo ati maundu maria tureka nituiigage kabiro-ini hindi ciothe ta uria turaririkanagio hindi ya revival twaririkanagio ati o ihiga nirio riigagirirwo kabiro o ihiga koguo we wiki niwe ugaturia andu mbere-ini ya ngai riu kimenye ati uhoro wa giikaro kiu kia New Jerusalem uria uroikaine hau kabere uria urahuthiriirie wira wa ngai uria itaratuikaga wa gwikirira ona kuigua mugambo kuthikiriria mugambo wa ngai gwithomera tumenye ni omwe witu atuike wa kwarahuka na kumenya tutire na mahinda maingi tumenye ati ona kahinda aka turahetwo uguo turahotire gucokerera ngai tutigatuike ati twacokerera mawira maitu ati nitugutuika kuriganirwo agukuthi niturathie agukuthi nituraima bona asifue sana nitumenye kawira gothe turaruta reke tumenye ati ngai niwe uratujanjira uria tureka na nigetha tutuike kumugocithia ni tondu matiri uria uratuma iguru nigwe ikandita maini gikaro kirio ugaikara mwathani agocwo bona asifiwe tari guku ni nyenyo na mundu ringi na broti igiri akaihuria nyumba ka ukona mundu ngi ena ringi broti ithatu agaka kanyumba kanini bona asifiwe ni muona mbica iyo riu umenye we umenye uhetwo ika nyingi muno wake gikaro giaku Jerusalemu njeru mwathani agocwo twake na njira njega twake na meciria mega tukorwo tukihoyanira tukorwo tukinyitanirira tukorwo tukimenya ati ni niĩ ndiratuma matirio ndiratumirwo ni aciari akwa ndiratumirwo ni ciana ciakwa niĩ mwene ni niĩ ndira ni niĩ njigĩtwo haha nigetha hingie mawira macio mwathani agocwo riu kuoguo haria turatete mahinda haria turonaga ati ithuĩ wĩra witũ nĩ ta twĩnyabara ũyũ wĩtĩkio wake aikaraga atĩa ahoyaga atĩa maikaraga atĩa mũciĩ bona asifiwe tũmenye atĩ ithuĩ rĩu nĩ tũtuĩke mawocimani ma wĩra wa ngai bona asifiwe sana atĩ wona ihĩtia nĩ kũnyitĩrĩra na gũcapoti na ũndũ mũciĩ ũcio wagĩrĩre bona asifiwe okorwo nĩ waku rathiĩ ũhwererekeire ũmenye nĩ niĩ ngoma arahũthĩra kana nĩ mũtumia kana nĩ ciana bona asifiwe ũkamenya atĩ haha nĩ kwarahũka ũtuĩke wa gũkorwo atĩ ũraka gĩikaro kĩnene na gĩthaka bona asifiwe sana nĩ kĩrĩa ũgatũra in the New Jerusalem ta rĩu nĩ tũririkanagia atĩ cikaro iria tũraka ndagĩka ya mũthia ũngĩgatuĩka wa gũkana ngai kana wakĩte nyũmba nene ta Times Tower ĩgatuĩka ya kũheo mũndũ ũngĩ bona asifiwe sana rĩu kuoguo haha nĩ kũmenya atĩ ihenya rĩrĩ gũikare pĩci-inĩ yaku na ũteng'ere nginya ndagĩka ya mũthia ũthiĩ wĩiguĩte ũkĩmenyagĩrĩra we bona asifiwe sana ta rĩu toguo tũraheirwo ũhoro ũyũ wa gũkorwo tũkĩ-sanitize kwĩĩkĩra mask nĩ tũronaga maũndũ marĩa mararehire umithio wa ũndũ ũyũ ũkona mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩrathire thĩ gwĩthamba moko ona nĩ ũronaga rĩngĩ nĩ ũrathiĩ maũndũ-inĩ merĩ ũtambĩte gwĩthamba moko bona asifiwe no rĩu nĩ tũrocoketio discipline ĩrĩa tũtagatiga koguo rĩu mahinda maya ũndũ ũyũ rĩu tũnyitaga atĩ nĩ kwĩrira oguo wathiĩ okorwo nĩ watinda wĩra handũ hana ũkerira wathiĩ harĩa hangĩ ũkerira mwathani agocwo bona asifiwe tondũ he mũndũ ũngĩkũrora anjie gũgũjanji anjie gũgũkua ũru gũgĩciria ũru na gũgũtuĩra matua matarĩ mega mwathani agocwo mũndũ ta ũcio we ũkamwĩra ngai mũrekere ona ndikamũkue nĩgetha nduĩke wa gũtuĩka wa gũtorania mwathani agocwo bona asifiwe sana koguo tũmenye maũndũ maya mokĩte ithuĩ tũmanyite kĩa wega atĩ ngai atũcokie harĩ we atũririkanie nĩ atwendete na ithuĩ tũtuĩke a kwĩrira wĩra witũ haha nĩ kwĩrira na nĩgetha twĩharĩrĩrie gwatũrania nake bona asifiwe sana koguo tuge pandemic ĩno ĩrokire nĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ ona akorwo ĩrokĩte kũnina andũ amwe tondũ nĩ tũramenya ithuĩ twĩna wĩtĩkio mũrũmu mwathani nĩ egũtũtigaria na nĩgetha tũtuĩke matigari akũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa wĩ wake na makĩria nĩgetha tũgakinyanĩra Jerusalemu njerũ bona asifiwe sana bona asifiwe ningĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ
Ngai ni aronete tutire muhari-ini wa kuingira heaven. Bonus ifiwe. Bonus ifiwe sana. Aratu heka hida kage. Nigetha tu korwo na horosi wa kuihariria. Tukiona ifuku ritu ria Timothy. Nagikuyu rikuga ati ningi nigukorwo sorry niguko nigu nigukuringiriria ati mbere ya maundu mothe kuhoyagwo mahoya ma kuhoera mafata ma adu na ma kuhoyanira na ma guthaithanira na magucokia ngatho ni undu wa andu othe mwathani agocwo bwana asifiwe ni undu no ngunyitithania na ati riri turatuikire agucoka mecii turatuikire agucokio ithuothe ati toguo turikiririe twerwo ati ngai ni umwe na mututhaithiriri ni Jesu Kristo bwana asifiwe sana ati rira turacokirio mecii-ini tutirahoyagira o ciana citu kana thuri aitu kana o neighbors kana Kenyatta Road itheri turahoyagira nginya East Africa tukahoera Africa continent ciothe turahoyagira thi yothe tukahoera atongoria tukahoera andu othe nigukorwo thi no nituron ngai ni aratuonirie o mundu ebata wake na no nginya tutuike akunyitanira tondu hatiri mundu tutarenda one uhotani wake bwana asifiwe sana mwathani agocwo koguo tariu mahinda maya nituramenya kwina usiasa muingi no riu wira witu uria ngai aratuhinyiriria ni mbere kwamba kuhoyana kuguthurana maru-ini tugicoka gugathii guthurana haria tukerwo ni haha bwana asifiwe sana bwana asifiwe tondu nijui mahinda maya nituraigua masiasa maingi magwikira na giko miario-ini uyu arenda kwaria uyu arenda kuga u yani andu maratahwo riu ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩiguĩte tũkĩmenya atĩ mahinda maya ma mũthia-rĩ nĩ matirio irĩkũ tũgũtũma gatagatĩ-inĩ ga gĩthurano gĩkĩ bwana asifiwe sana bwana asifiwe koguo haha nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũkũherera arĩa marathurana arĩa marathurwo nĩ tondũ angĩ nĩ mekũrumana na angĩ acio no ngai athurĩte angĩ mena corruption nene na acio no ngai athurĩte magatuĩka agwathana rĩngĩ bwana asifiwe sana mwathani agocwo rĩu koguo ithuĩ tũtiri andũ agũkorwo atĩ nĩ gĩko tũrehaka ithuĩ nĩ kũhoyanĩra tũtuĩke akũnyitanĩrĩra na nĩgetha ũnyitĩrĩre tuge kaunti ciothe ũnyitĩrĩre arĩa marathurwo kũu ngai atuĩke wa kũmatheria na arĩa magathurana tondũ ona andũ aingĩ nĩ hĩndĩ maingĩragio ma corruption-inĩ mangĩ ũkona arĩa marenda gũtongoria rĩngĩ nĩ mekũruta magongona rĩngĩ nĩ mandũ kana ma ciana nĩgetha makaingĩra ũnene-inĩ bwana asifiwe mwathani agocwo rĩu tũhoe nĩgetha ngai athure arĩa marĩ ake thĩinĩ wa bũrũri na akĩmathuraga ithuĩ mbere nene tũkorwo tũmathurĩte tũmenye rĩu wĩra ũrĩa mũnene wĩ kũrĩ ithuĩ akristiano ithuĩ akristiano nĩ ithuĩ tũrabatara gũthurana mbere nene ithuĩ tũgĩthurana twĩtherie na tũtherithie arĩa marathurwo na nĩgetha bũrũri witũ toguo twaririkanio atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũhingũrĩre irathimo ona ndũgũthimĩka irathimo iria tũgũkorwo nacio mwathani agocwo bwana asifiwe tondũ no nginya ũrĩa ngai araria ũhoro wa Jerusalemu ũguo nĩguo ithuĩ tũreyugĩra atĩ ngai nĩyo ĩgũtuĩka wa gũtũririkana no ĩgũtuĩka wa gũtũrĩha no ĩgũtuĩka wa gũtũtongoria ta ũrĩa angĩenda no ũndũ ũcio wothe ũkuma kũrĩ we na ũkuma kũrĩ niĩ bwana asifiwe sana nĩ tondũ nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ tũtuĩke a kũhoyanĩra tũtuĩke a kũhoera bũrũri tũtuĩke a kũhoera atongoria nĩ tondũ nĩ tũramenya mahinda maya ma mũico nĩ tũkwenda tũkona ũgemu wa wĩra ũrĩa tũrarutire mahinda-inĩ maya bwana asifiwe sana mwathani agocwo koguo no njuge ithuĩ nĩ mwathani ũtũthurĩte na tũthurĩte mahinda-inĩ maya tũtuĩke a kũmenya ti kwĩrigwo nĩ kũmenya thĩ ĩno nĩ tũrehera na tũmenye tũramĩehera atĩa tũragocithia ngai atĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ mĩhang'o-inĩ itũ ya o mũthenya tũratũma matirio ihana atĩa bwana asifiwe ũrahanda atĩa ũkĩtara mwana waku ũrahanda mbegũ ĩrĩkũ
mwana ucio ena material ireku irio rakoro handite theini wake nigetha onake atume material njega bona asifwe sana tondu ithu hatire mundu tare na wira na gutire mundu ngai atatwira haha ni atuthurite na atuthurite we mwene na nigetha tutwike akumutungata kwoguo ndukone ati ta we hau tu ni undu waku we hau ni undu wari othe maguthiururukirie bona asifwe sana na utungata uria uratungata uratungata ni undu wari othe maguthiururukirie na tiwe na tiwe tu uratuika wa kugocwo ni ngai urenda agocwo mahinda-ini maya ma muthia agocwo kuhetukira kuri we mwathani agocwo muno kwoguo tumenye ati tutire na mahinda ni tumahonokie tondu mahinda maria turatura ni mogwati na ni haitu tukworo tunyite Jesu Kristo uyu muturu uratuthaithanira tondu araturirikania riria atwikire wa gututoraniria tukoragwo tuikaraga hamwe nake hau gagite-ini kia mwathani bona asifue sana kwoguo gutire kindu ungikorwo ukibatara guikara na uthingu gukwenera ngai kumugoca kumugocithia na gwika maundu make gutire undu ungienda gwika ungituika wa kuremwo bona asifue sana umenye we na uhoti wothe na toria turamenya ngai witu ni roho tumenye ati ona ithu tukakorwo tukiiturura mbere-ini ya ngai tukimuhoya na roho mwathani agocwo muno bona asifiwe ni njui ni mui uhoro wa kwaria na thiomi ukamenya ukakorwo ukimenya riria wahoya na thiomi ngoma ndaraigua bona asifiwe sana bona asifiwe he karugano kangi twaheagwo ati muiritu wendaga kuhika mari nyumba ici cia kamuraini cia mabati kamuraini uguo riu akahoya kera mwathani ndirenda muthuri ndirenda riu mwanake ndakiri rumu ino engi riu gwagithirio uguo agiuka kumwira riu ndirenda bora asifiwe nake mwiritu tondu akihoyaga na ruga yake ri nake mwanake akiigua na ruga iyo ri agika atia makiyana no mwanake ti mwiritu endaga na mwiritu tihoya ria kia ahingeirio bona asifiwe sana mwathani agocwo haha ni undu ucio wagiuka kwoguo na ithuĩ turaririkanio toguo kanitha ĩno itũ tugaga where the Holy Spirit reign onawe ni haku wĩitũrũre ni hakwa ndĩitũrũre tugakorwo tũkĩaria ngai agatũikũrũkĩra na roho wake agatũhe nginya mabataro maria tũkũririkana ma maũndũ maria twagĩrĩirwo ni gũkorwo tũkĩhingia twĩkũ mũhuro wa riũa bona asifiwe sana tondu kira mundu ni ari assignment iria ngai amuheire na watuika wa kwĩitũrũra wĩ thĩini wa roho ngai no egũtuĩka wa ũgũkorwo tuge haha he gĩthaka kana he kĩhiga he makari ndĩka meta o bulldozer mokaga marĩmĩte makeheria kĩhiga kĩu na rĩngĩ hakagĩa bara kana hakagĩa nginya mĩciĩ bona asifiwe sana rĩu rĩrĩa ũrehoera wĩ thĩini wa roho ũtuĩka wa arĩa othe mangĩkorwo ndaimono ciothe ingĩkorwo ciarĩire cituĩte we hĩndĩ ciothe nĩ gũgũkiria atĩ ndũkarutĩra ngai wĩra ndũkagoca ngai waku ũgũthiĩ ũcieherie tondũ nĩ ũhoyaga wĩ thĩini wa roho mwathani agocwo mũno ũkenyihĩria ngai waku harĩa we ũngĩthura ũkamũturĩria maru ũkamũrĩrĩra ũkamwĩra nĩ ngwenda ũndoranĩrie nĩ ngwenda ũhande nĩ tondũ nĩ ndĩramenya rĩu haha nĩ hakwa kwĩharĩria bona asifiwe sana haha nĩ hakwa nduĩke wa kũpaki mbagi yakwa ĩrĩa ndĩratũnga mũhonokia wakwa mwathani agocwo mũno bona asifiwe rĩu tũmenye atĩ haha ti ũhoro wa kwĩrigwo kĩrĩa kĩnene nĩ kũigĩrĩra ihoya mbere okorwo niĩ nawe nĩ tũthiĩte handũ tũkagonderera tũgakorwo tũtigĩirio o makũhoera irio gũkoma kana gũthiĩ wĩra bona asifiwe sana nĩ tũmenye atĩ roho wa ngai nĩ arenda mũthaithanĩri ũyũ witũ rĩ tũkagwa magũrũ-inĩ make tũkaingĩra thĩinĩ wa roho tũkahoera maũndũ maritũ ma ciana citũ ma mĩtũrĩre itũ ona magũtũrania na ngai witũ bona asifiwe sana tondũ o mũndũ o wothe nĩ arabatarwo atherithie rĩtwa rĩake na arĩrũĩrĩre ibuku-inĩ rĩa muoyo tondũ nĩ tũramenya atĩ thĩno nĩ kũhetũka tũrahetũka kĩrĩa ngai atũrathimĩte nakĩo reke tũgocithie ngai nakĩo reke tũkorwo hĩndĩ ciothe tũrarĩrĩra ngai tũkĩmwĩra nĩ wega nĩ harĩa tũkinyithĩtie na ũrĩa twĩkĩire bona asifiwe sana tũkarĩrĩra ngai tũkamwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũramenya ũyũ na ũyũ nĩ agwetereire ũndũ-inĩ mũna na nĩ ndĩramenya no ũkũmwĩkĩra bona asifiwe sana na twahoya tũĩ thĩinĩ wa roho wa ngai no egũtuĩka wa kũhingia na no egũtuĩka wa gũtũigua na gũtirĩ hĩndĩ thũ ĩgatuĩka ya gũkĩrĩra
mifago itu na gayuria gayuyo itu atu gayuyo otwetete mwathani agocho muno bona asifiwe negure kena first 6 ino ya Timothy uria werutire atuike wa gukura andu othe naguo uira wa uhoro ucio niwa heanirwo ihinda riaguo riria riagireire ria kinya mwathani agocho bona sifiwe turaririkanio uri ogatuma tuingira itura riu ri ni Jesu Kristo na Jesu Kristo nitwagirwo nikumenyana nake muno nitwagirwo nikumenya ati ihinda riake niokire na ahigia akinya miaka 30 nitumenya hau ni hwambirie mission yake na riu niokire na akirikia wira uyu riu na ithwe tumenye ati ona ithwe mahinda maya nimo maitu tutuike akurumia Kristo wega tutuike akumwitikira ringi aguikara hende ciothe tukimwiraga niwe tukwenda gutukia niwe tukwenda kugocithia na niwe tukwenda ature ngoro-ini citu bona sifiwe sana ngoro ici citu nitumenye ati gitigito kia ngoro citu ti maundu maya maitu ati tugituka hahurwo kaundu kwina kisina kwina undu muna hahuka ukimenya ati Jesu ni aikarire giti kia ngoro yakwa wega bona sifiwe sana nindirabararia Jesu wakwa wega nindiramugoca wega nindiramutha mathia wega kiugo giake ni githini wakwa mwathani agocwo muno bona sifiwe he handu hangitura heka example he ngerekano ingi twaheagwo ati uthiite supermarket gwetha mugate ugakora gutiri no we tondu ni uhoyaga ngai ni uthomaga kiugo kia ngai we ugathie wonete mugate na ukainuka bona sifiwe sana mwathani agocwo mahinda maya ma mwico wiigire mugate wa muoyo thiini wa ngoro yaku na nigetha hindi ciothe ngoma ngiuka na idea no kaneno ugakorwo we wi mutorania bona sifiwe sana nigetha utuike wa gutorania ciana igituika cia gucoka cukuru reke mathie na kiugo kiingi thiini wa ngoro ciao reke makorwo mamenyete ngai aratwitite tukorwo twinake muingi muno thiini witu na nigetha tugatuika kuhotana koguo nie nawe nitumenye ati Jerusalemu njeru iharirio ni undu witu na tutigekire mathabu uhoro wa iherero bona sifiwe sana mwathani agocwo koguo tumenye ati gutiri mundu turiugaga ucio ni atwirirwo cira ucio ni wa iherero tumenye nie nawe menye ni ani ni ndugame na ni ithenya-ini rio rio to utoema uria wi nduma-ini uria wiikaraga ararite bona sifiwe sana mwathani agocwo ati ndarugama nake ngai no egutuika wa kumurugamia na ni egutuika wa kwiona na tuike wa kunyita roho mutheru ature muteithia thiini wa muturire wake bona sifiwe sana mwathani agocwo o toguo twerwo ngai arutaga wira na araika kuhingia mawira make umenye onawe nie nawe ni turi araika ngai atukoragwo atuigeire nigetha tuhingie assignment iria ngai atuhete bona sifiwe sana riu utige kuona we wika ati undu muna ndungihingia na ndungika bona sifiwe sana ati ndungihunjia ndungigoca ndungirehe andu aingi uthamaki-ini ndungiteithia andu kuringana na kiheo kiria winakio bona sifiwe sana utige kwiyaga umenye your guardian angel e hamwe nawe ni araruta wira hamwe nawe na mawira maria mothe uhingagia akoragwo hamwe nawe bona sifiwe sana koguo tumenye ati mahinda maya ma muico tutirie oro uguo twina muteithia twina roho mutheru muteithia Jesu Kristo eta muthaithiriri muthaithani mututhaithathiri no ari hamwe na ithuĩ na nitumwitikirite ta muhonokia witu bona sifiwe sana riu tumenye ati turi andu mena matharaita wega na ni haitu kwihanda na kurua mbara ino wega ni tondu nituramenya tutirehetwo Goshen oro uguo ni nigetha we na niĩ tukonekana Jerusalemu njeru bona sifiwe sana mwathani agocwo koguo o mwe witu tumenye ati ni ngai urenda tukinyanire Jerusalemu njeru ni tondu kuu nikuo atwitite na nikuo arenda tugaturania ati utungata uria ugwitirwo muthi we ndukaiga ni we wetirwo kana wathurwo ati tondu wa githomo kana wa ki bona sifiwe sana kana icoka ciaku kana ki bona sifiwe ni roho wa ngai na umenye Jesu akwira egutwarana nawe ariikaraga nawe na hatiri undu urikuremaga bona sifiwe sana riu umenye ati undu ucio wi thiini waku wina hinya wothe wina anointing yothe wina presence yothe yota tu mutheru
koguo haha uhoro wa gwicokia na kweherera wira wa ngai umenye ureherera matirio utaragura ciothe ni wiyirwo ni ngai we bata ni kuya courage na kuhoya muno na guthoma kigo kia ngai na ni uhotani wothe we mwena waku bona asifie sana tushukuru kwa neno ni wega fafa muthingu ni undu ogwo aria na ithu muthamaki uritha waiga fafa muthingu he gikaro uratuhaririria muthamaki uritha na kikaro kiu ni gitu na nigetha tugakikwatira na tugaturania nawe nikio ni tugukwira fafa muthingu ni ithu turagithurira ni ithu turakwira utuike wa kuona thini wa ngoro citu miri itu na maroho maitu undu othe tukwehereire tugakwira fafa muthingu ugituika wa gutuheria ugututheria na gutuhanda utuike wa gutuhanda wega na nigetha tumenye ati otuika hidaga ka muisho tutuike mwathani aguthondeka thumbi citu na gowns citu cituike cia guikara itari na iroro ni twagucokeria ngatho ni tondu ni watwira tuguthaithe muno na tukorwo hindi ciothe tukene tutukimenya ati hatiri ndi ugatutiga wira uyu urambiriria na ithui no karikania hamwe na ithui na ni thiini wa Kristo Jesu twahona twacokia ngatho amen.